Thegio nigukorwo hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa Kameme TV nĩngĩ twatonya Bogo men muthenya watinda na mihango mĩingĩ mũno twatinda mũthabarĩ-inĩ wa thabarĩ ya President Kiambu County na rĩu ningĩ tukĩrĩha nĩgetha tũkũrehere tabarĩra ya Nditimurano haha nĩho tũkoragwo tũkĩaria maũndũ matiganĩte na mũno tukĩrora maũndũ megiĩ ũteti na ithurano thaa icio gũtigarĩtio thikũ cigana ũna na maũndũ marĩa mareyumĩria thaa ici ũguo nĩ atĩ nĩ gũkĩgĩte na ngarari njerũ imwe cia iria cianakorwo ho o kahinda twaikaranga nĩ kumagĩra gwaikara gũkoimĩra ngarari ciĩgiĩ mĩtaratara ya ithurano na thaa ici ngarari iria ciho nĩ ciĩgiĩ ũhoro wa tenda ya ũcabithia wa maratathi ma ballot na nĩ maroiga aca ũhoro ti mwega na ningĩ kwacoka kũragĩa na ndeto ingĩ iroimire kũratuĩka nasa he ũrĩa marenda aheo tenda ĩno nĩ ũndũ wa itũmi ciao iria makĩũĩ na maũndũ mamwe tũgũkorwo tũkĩmũrĩka na gũkũmenyithania na ageni arĩa ndĩ nao thĩinĩ wa studio no mbere ya ũguo ndenda wambe wone riboti haha. Sisi hatuna haja ya kuingilia IEBC. Sisi haja yetu ni sisi tuongee na wananchi, tuwauzie sera zetu, uchaguzi ufanywe na IEBC. To my brother Raila, please start selling your agenda to the people of Kenya. Leave the IEBC to do their work. We want the IEBC to award the contract for printing of ballot papers to any company. Hata wakitaka kupatia kampuni ya Spectre ya Raila Odinga wapatie. Sisi tutashinda uchaguzi. The president and his Jubilee team are looking for a firm that can supply extra ballots secretly, as was the case in 2013. In our view, the chairman of the commission and his fellow commissioners must exert their constitutional authority to rein in the rogue elements in the Secretariat as recommended by the Joint Parliamentary Committee on issues affecting the Commission. Preparation of ballot material through Al-Qira is on course. On several occasions, the Commission engaged political stakeholders in the matter. In particular, on 24th of May this year, the Commission held meetings with the Jubilee Party and the NASA coalition. We took into consideration their concerns and explored several options to address them. The Commission undertook due diligence, which confirmed that the firm is qualified to undertake the printing of ballot papers. The following were some of the considerations: capacity of the modern machines, whereby 50% of the machines' capacity has been allocated for production of ballot papers with adequate backups. Hau niho ndeto ekeri na kumirunga thĩinĩ wa studios ya Kameme TV twina mheshimiwa Kego Jega ni MP wa kũrĩa Gatundu North no thutha wa nomination iria akiugaga nĩ gũtiathire wega na nĩ agĩtũtarĩirie mũno no horo tũiguĩte hau tũkĩrĩ nĩ arũgamĩte rĩu independent kana mũndũ wĩrũgamĩtie na watho nĩ ũgĩtarĩirie wega oro ũcio nĩ mwĩtĩkĩrĩku mheshimiwa kwĩrwo atia ndĩ mwega mũno yes ogweiga nĩ Kego Jega mũbunge mũbunge wa Gatundu North na still yes mũteteri wa thirikari okay twina okay leo joke ona toge kamwe kaka ngeria ndoko Gatundu North na Kenya na rũrĩrĩ rutirigicĩirie all right na arĩa me rũraya na arĩa me kũndũ guothe marathikĩria thank you asante sana karibu sana oho twina Mutemi Kiama ni mobilizer wa 1 million votes for NASA in Central nitoe nake kiumia kĩhĩtũku na tũkĩaria maũndũ maingĩ mũno na twakena nĩwe gũcoka rĩngĩ thĩinĩ wa studio cia Kameme TV Mr. Mutemi karibu sana ndakena mũno nĩ gũkorwo ndĩ gũkũ na nĩ gũkorwo atĩ nĩ ndeciria mũtiko njĩtĩkĩrie gũcoka nĩkĩ weciria tũtigũgĩte nĩkĩ rĩu tondũ rĩngĩ maũndũ andũ ũngĩrora reaction iria ciarĩ Facebook rĩ andũ matakenirio nĩ gũkorwo atĩ kwĩna andũ marahũrĩra NASA Central okay no ũramenya
Kenya tu in a constitutional democracy. True. Na of course on enyo ne muri kwa eto constitutional gukora mukeana balance coverage. Yeah. Ani wega muno Kameme TV nyodo agutwe mweke. All right. Ndetoria nitugukiaria ndetwenge thutha-ini ohoro wa independent tukuhutia nini mutongoria kioria Kiambu County. Niga achagurirwo thuti na thuti ne njo na nyuna mumerereirie muno nasa. Mutiramienda na Jubilee ndiramienda hihi nitukuria independent kana mara sidana na ruhuho matangihota kana na going against the wind ogirema nituguka hau no tha ici uguo ni uhoro uyu wigie ngarari na turabia nawe mutemi na deputy president aragwetete nasa hindeo kana tuge ODM kana code mugethaniro ni tuge makirega commissioner asa IEBC ndetwege cokio metha-ini tugicagura commissioner eru chairman athurwo na uhoro ucio wari live TV ni mungethaniro no muigaga ndagiacagurwo tondu imite gicigo kimwe na CEO wa IEBC uhoro ucio ningi ugithira ugiuka register ni kwenda guthambio kana kodetwo ni aheo kambuni ya KPMG nasa makiuga cha uhoro ucio githi igoti-ini finally twira maundu mathire ndiraigure Musalia Mudavadi mheshimiwa Musalia Mudavadi akiuga KPMG kaundu karia marutie ni kawira kahuthu muno no nasa hindi amarekaga moigaga KPMG ndiri na wigire kana ndiri na uhoti wa kuruta wira toyo no igwe ne macoka moiga ni kaundu kahuthu muno tha ici uguo ni kurari na orore ici ikuo ni kurari na uhoro wa matangatho makura ya president nasa kana mungethaniro maroigaga matirenda chairman wa IEBC ariwe agatangatha no tha ici uguo kiria kimetha igurugeraria ciho ni uhoro wigie ucabithia wa maratathi ma ballot na andu aria mararora uhoro uyu na muno makiria andu aria makiri thirikari-ini ya Jubilee makoiga nasa ona tiki itarenda ni ithurano irenda gucerithiria na itwambiririe hau ithu twirende muno githurano gutie ndigucia kwi mundu nasa urenda githurano githie beyond mweri nyanya maundu maya mara paintwo tari gukana guku kwa nasa na metagwo nasa ni opposition kuratuo tari undu muru kana undu munene na ni mandate ya nasa magiona uhoro rathi ndura makenia mahuthire the channels iria ciekuo including guthi igoti-ini kana kwita press conference because those are the tools iria cieho cia gwika atia tondu ino ni contest tutie turengira kiharo-ini kwena referee haha aratinda kidifendwo ni Jubilee aratinda yu karigwo niki Jubilee aratinda gitengena ku defend referee kaimena mubango uriku kana maratinda makehanirira guku ona wewe muthaki wa mubira no urigwo atiriri kaya na mubango uriku na nikio na ringi he maundu mapenire 2007 mapenire 2013 na democracy ithiaga ikimprovaga na improvagwo ni atiriri nati twina maundu maya ni mararizo matirarizo na kuungumanio na kuthutha mararizo publicly niguo ma discuss on Kenyans. That's part of democracy. True. Mheshimiwa ona korwo netuma tukona mundu wa Jubilee we no we independent oiga uratetera muno uria murugamo toria thirikari enaguo ni urona nima nasa ni ithurano itarenda tondu kuratwika marenda ithurano cia gwikika kugie na thina kugie nusu mkate hari ndo ngoda gukwira nasa kana in the opposition today ona area gutarari nasa code guturamitaga ni kuretwo gi suspect any move wishiriria anything ikika bũrũri witu na ugitweria hau kabere-ini ni mokire makiuga IEBC commissioners must go na ni twagianire muno tondu matiatwire a single reason gitumi kimwe tu gia gutuma commissioners mathie gutiari ona kimwe gutire kindu ona kimwe matureheire no ningi tukiuga tondu na ithuĩ tukwenda wĩigĩrĩrĩki nigetha makona confidence ati twathi githuro ni twamahota reke mathie thirikari igithie hathara nene muno ya mbeca iria twarehire andu matare na mahitia nigetha mehere ite-ini ciao kaida gatakinyite ni uguo tugitikira tugicoka tukigea na consultative forum iria yari ya andu a code then na andu a Jubilee iria yari na Senate ona ni yari na nginya na parliamentarian tugikara thi tugisil matho maithurano na tugithie tukumahitukia unanimously ati ni twetikira maundu mau mothe mariho ucio kehituka
na tugikira na turakira na kuragira na turatuka no tugathura muri nya wenana maracoka maroka ciathire register moka nayo turathie turaberegenya register iragira within time constitutional deadlines riu ningi hau nao mararigo makuga atia riu ni maratathi na maratathi matithuranaga maratathi ona tungirwo karatathi twandike ati nie nguthura Uhuru to niwe ngathura na Ruto na ore ongi ugathura gatarwo ona 1917 1980 muri kana kwari turaini karatathi gatingithurana no na sadri tayari hau no gwire for free matire tayari to matire tayari ni riri korwo ni marekete procuring ka kugura maratathi maya magururi na ni metetwo ni IEBC participate in all processes ginya guthie Dubai kuria maratathi magucabirwo kuria magucabirwo makero ukai tuthie magetwo conference ya KICC makaga guka riu wira wao no mahurire siasa politics no maratathi tondu ni marona pio ni makuhotwo riu maretha gitumi ya ukaiga githurano gitiuma ke ni mundu wa kura ne ndogo ri aiga nja marima ino ni nja marima ya NASA KCC twarikuo ona mutongoria Raila Odinga ni okena ke address in fact ule otokire ni Mr. Uhuru Kenyatta ni otokire kogo ne gwere correct mutongoria hau ugo joke juge atirere itwe twirede na ni tuwe na numbers we are ready for this election no maundu maya ma everything on a clear no kinya no tuge ni kionereria kaundu gothe kegi mutaratara wa IEBC gothe no NASA ni yokireire kumo hare hachia muthongo igiri atirere once beaten twice shy 2007 kwa na dispute gituma gikuyu kingi muno gikiuragwo 2013 kwa na dispute to the Supreme Court niguo na tukoya improve maundu maya na kurora guku it's part of the process ni process ya ku make sure that IEBC referee na deliver ke ni independent referee maundu manya maratuma NASA equation uhoro ni perceived connection ya allegation ile make it what Augurai munene wao ni murata wa brother ya muthamaki ya Uhuru na maundu wona wacho in fact on hado hajubiri ukana horo ucio ri maroigiria ati matina kana maroigiria atiriri aone yumwe na kambuni ya South Africa murenda kuhe matiroiga asha hatie na relationship maroigiria mararehira siasa maroiga ona hena kambuni ya South Africa era front on Raila kambuni yo yenyewe ni yarutire ndomereri kiuga ifakwa ni rathitangana ni kambuni yo negire na ndio yo uguo kurerwo no na he wira marehete wanyita hau Jubilee jo igire hatie na relationship yo igire ene go kuhurira horo iguru igire ona Raila na mundu arenda gwika atia ayoteyo ari ndo ngwenda kuria kai tutangirora maundu uria mathiete kuma 2007 ri niguo arathii kugweta ri na uria gwathire na uria gwekikire ni tu na tutingera gucokia meshia maitu hau ri turani atiriri asiyekubali kushindwa ni mshindani tondu 2013 ri gutiri gitumi kionekanire nginya igotini joke jurio ndumwe ithuĩ turaiga kana no gucabithia maratathi gutire maratathi magaikia ke kura kindu kiria kimwe nguria ni atiriri niki gitumaga o twaima revo eno ya mathina ya uregani ya resistance tugathiingi ndakwira twigire commissioners mehere tukieheria makiwa register na dekotio ni KPMG whatever tukigea na thina ucio riu ni maratathi ona ucio no tuguthie next ukaigwa riu kiundu kingi Jubilee maroiga tutie na thina maratathi by the way they independent wa Jubilee no maroiga Jubilee kana tutuge mwendo wa support they independent wa Jubilee kaundo ni ready mwana gucokia no kio gitumi no gicokio cocokerie bado na riri kambuni ino nio ikoretwo na ikirutania wira na IEBC miaka ina nigukwetwo na by elections kahinda gaka gothe ne twe kambuni ino yana heo wira how come maundu maya batie moimira mbere yo ni hindi maraumira kambuni ino ndiri arutira Kenya wira
Algurai ya rutira Kenya wira no example ya gucokeria mheshimiwa ni atiriri athire nomination the reason independent ni ugumani ule ari ku nomination cia Jubilee na ona ketimukenu ni uhoro ucio na nikio athire arugama independent it to me no that is the same thing process hiyo ya nomination yari na ma questioning ashuria nyingi na andu aingi muno marugamite independent nikio kira tumatugi atiriri twina sa twenda go forestall koguo ketu deal na maundu maya before githurano gikite ati atiriri kambuni ino ni heto wira Uganda Kenya ni heto miaka iri no githurano kia Uganda kia this year na Zambia last year kwali na allegations ati ni ma print maratathi excess maya matumiriro ku staff wekate staff boxes neyo ni aratuma andu moigatiriri kwina kambuni ni ndungigana in fact maratathi macio onoguo mheshimiwa igana no ma print ti mo mathuranaga no ma print River Road gwiciona na Kenya tu na kambuni cinge print maratathi macio kiria gwikite ni trust itariho ato trust mwena wa NASA ona wa Jubilee nikio matangĩtĩkĩrwo na mũndũ wa gũkua heo nikio turathi gũtwara maratathi NASA hena kambuni omarenderera to ndaigua nĩ marakuhe kambuni ya South Africa in fact kambuni ya suĩte kiria nĩ thitangĩte Nation Group nĩ dikire marũa ma kuga show cause maramahe thikũ ici ithano tondu moigire gutire undu tocio those allegations issue ni force na NASA gutire kundu involved ati ni front na kambuni fulani no atugi atiriri wagatonje tuge Jubilee na NASA tutiramenya uhoro uyu na kwina time kwina agency ya guprint maratathi maya kandi tugikiuga atiriri twethe independent institution eke procurement ona government procurement kaya tondu ino kambuni ni abete ega tende no na setana ya kajito ni procurement agency ya thirikari na he kindu kimwe nguga nima mundu wanarumwo ni nyoka ona akamukwa getigira no riri kesi yo ahena ya ithurano irari kuo ri nginya kwa ODM nginya kwa Wiper nginya kwa ANC guothe ri ndirari mbica njega ya bururi muno no turetereire ithuĩ tuone turumire legal and constitutional procedure wira urutitwo ucio wa guthurana ngwenda gukũhe kesi yakwa na ũmũthĩ yarehwo nĩ arĩman ndahotanire in almost 60% ya polling station cia Gatundu North rĩu magakĩũria atĩrĩ ũyũ rĩ wahotanire rĩ ahotanĩte ta 4 kana 5 which makes a lot of sense na nikio twathire independent turi independent Jubilee tondu gutire tukaga support thirikari ya Uhuru Kenyatta to mitwe itu ni independent tu kama ndo makuria undu wa keri ni agweta uhoro wa kambuni independent hari na sari ni kambuni iri kwengitweka independent hatire ona tungirehe River Road na no igwa nginya mheshimiwa Ruto akiuga ona tungirehe ya mutongoria wa NASA print maratathi o matire na thina turaiga atiriri twagirwo ni kuigua tutige gwiciraniria tondu after all the Kenyans magaikia mheshimiwa ni kambuni ĩyo gĩtĩ independent tondu wa mbere KPMG ni twena thina nayo riu no ni kambuni ĩtarĩ ya Kenya ni ya Dubai twina thina nayo institution ya IEBC yenyewe twina thina nayo nita NASA ina mathina na every institution kambuni yothe ikuruta wira wa ithurano ti mathina na etagwa calling for accountability na ucio nugo turigagwo no dikane NASA ni moigite no mhaka kadarathi no kajo in fact most probably ni meguthi gotine next week na kugeria ku hold institution accountable it's a constitutional right ona bunge ona in fact ugo no amenya situation is different na pole sana mheshimiwa alikuwa washikite 60% na githurano gya kiria kia nominations le ni ati if the same thing happen bururi tutie bururi ogethi nako kogo turageria muno twina asa to avoid gukinya ha kono tuhote gusoma na tutikatinde tukihurwa tutaoni turoria ciuria tutienda tucoke kuria twaye 2007 turenda riu maundu maya tondu ni tuwe andu amwe aya matingi trust kana mundu empower ni ageragia muno kwihe advantage gukorwo ni thirikari tondu thirikari ni koragwo na thiri ciayo mundu eja
no alira na magoti kana alira na public pressure ino ya kuria ciuria niguo niguo processes ikorwo ni irathi uria cikwa tutikira thina na IEBC. In fact mutongoria Raila ni a support IEBC muno na akiuga ni ena faith nao no gukorwo twina trust nao tikuga tutikuhia ciuria no kinya ciikete gogothi atia ye ndĩreciria atĩrĩrĩ in fact njugaga atĩrĩrĩ mheshimiwa tanarikia njuge atĩrĩrĩ ye njugaga atĩrĩrĩ by the way na nĩtwaragia mũno na andũ a Jubilee tondũ ndĩ Mũgĩkũyũ na andũ a Jubilee, most of my family nĩ Jubilee. Njugaga korwo supporters cia Jubilee nĩ mahũrire Mr. Uhuru Kenyatta to account kuma 2013 makamũ icoria icio tukinyete andũ ta kũria mũndũ kĩũria arĩ ũru kwani moragia ciũria constantly maũndũ maya tuiguaga ma Eurobond madũ ona Raila nĩ kũrita yake. Ngĩenda kũria kidogo niĩ ndĩrĩ ũmwe ũrũgamaga with my mind na ngeciria kuma 2013 aiko kwĩ bunge ya hold people to account nĩ bunge 11 na njuge atĩrĩrĩ niĩ gwakwa ndũgamaga tondũ no njũrie ciũria nĩgetha njokie hau nĩma korwo andũ anasa ona ta ũtinda tũkĩaria maroka makoria ciũria serious cingĩtũma tũtikanagie thĩna thutha wa gĩthurano nĩ ngwĩciria tũtingĩmaka ũguo mena constitutional right yao ya kũria ciũria no rĩrĩ tũtikae gũkoragwo hĩndĩ ciothe ũndũ ũgĩkwo atĩ ona wĩ mwega atĩa nĩ negative nĩ ona SGR rĩrĩ yakinya gũkũ ĩkahũthio thitima tũkorwo tũrekera nyũmba cia ndaka rarami yekwo ndĩronekana ndĩrenda kuga atĩrĩ kaĩ NASA ĩtangĩcenjia their mental outlook ya maũndũ ĩtigĩrĩre atĩ ũndũ mwega nĩ mwega na ũndũ mũru nĩ mũru ta ũrĩa tũronire Hillary Clinton acindwo despite all the problems that were being suspected aigire nĩma nĩ ndacindwo na all right tũgũtithia na mwĩroreri ũririkane no tũhũrĩre thimũ nĩgetha nawe ũnyite itemi thĩinĩ wa ndereti ĩno nĩ tũgũcoka thutha wa ndagĩka itarĩ haraya.
financially you're really struggling. So I was just wondering, now that you're going for vacation, I told who? Karibu tena thini wa Kameme TV twina mheshimiwa Kigojega mbunge wa Gatundu North na no akirugamite independent oduma na mutamikiama ni mobilizer wa 1 million votes for NASA in Central na twakotwali horo wigi maratathi ma ballot na gajana garariri koretwo ho na jorotano na maundu maya hihi ogwati ni ati mahota gutuma IEBC ere mo gukinyaneria maundu maria iritwo na timelines kana mathaa maria hetwo magukora ikite ithurano itigitio ro hanini tukirora undu ucio akone gwithi gotine gugwikara atia no ri tucenjie campus hanini twariririe uhoro wa miario no yothe rario hindi ria andu marugama moiga ithurano ni ikaiyo ni turamenya kwina mubango wa kuiywo kana hena aria mareka maundu nigetha makahenania ithurano-ini na haha turarora ka maundu ma no marehe thina turatwanona mheshimiwa Raila Odinga he miario araririe egie migunda kure mwena wa Kajiado na he mundu irandironi irarikite Facebook aroiga mheshimiwa Raila ni igite ndagacoka kuga ati ndigite akera aria mamunyitaga bado ati ndigacoka kuri inywe kumwira githurano ni kaiyo ringi na oho araiga ndiyo kana ma mutemi ni ogutwira aiga ati ndari aigwa mheshimiwa Raila Odinga akiuga ndahotwo ni nengetikira Yes. ni aigaga otiga hiyaga gikira conditions ito bi no horo wa migunda in fact how oiga ohoro oguo mheshimiwa Raila oiga ati ndagacoka kwira aria mamuthuraga atenya iyo githurano how niho kiuria kiria ukuritie mbere kiracokerio nikio arageria muno processes ici guciquation before githurano niguo tumenye kindu giothe ki in place na acidwo fairly koguo iyo ndio aje oigite ati ndagacoka kumera ati anga ni ndairo githurano ndagathi gotire tondu ekwenda ku make sure process ni fair agicidwo mundu agicidwo kana acide fairly horo wa migunda ri hena gwiciria hena araria na githweri kuna interpretation cia gikuyu kuna interpretation cia githungu no aroigirio u iura ndianyitira aroigiria atiriri andu aya ama inywe mathaire murendia migunda yanyu ni undu wa kiria wa kwaga indo itagwate ni thina thirikari yakwa yoka ni iko improve economy in a way ndukwendia ukuje migura nikio orogora guto Central andu matiragirie migunda makiendagia kinya mundu agatigwo na gacicio na gatangirimika kana gatangikuria ki na ugirora u nawe tithe na wa mathenya peke yake ni Kenya ngima na kiria gitumaga andu mendie migunda ri niguo marihe mathibitari marihe school fees na ki ni undu wa economy goro iki handu aragwetire arahana tari kuga andu aya ni magacoka kwao nitakuonia andu thina wanyu ni andu aya acha ndigurio ri atiriri koro ni ndorio ri ungecoka barangi ngereki hanini ungecoka barangi ndigurio ri atiriri andu aya moimaga kwao magoka kugura migunda guku
ni undu wake wa thina uria mena guo na kuria okay neguo yes migunda ni tinangitio muno andu kinya migunda gathira nikio boy makwa magekate no ndinaigua handu okay etoka kiugo kiu moimaga kwao etoka ni hakori yes gwenda andu tucokie meciria maitu na thutha muririkane icia migunda niyo yekire campaign cost andu makirwo andu ana guku ruriruna nirugukaro mutunye migunda yanyu wona mathurwo ona mungirikana referendum ya 2005 decision ya mekirwo thini wa Rift Valley hasa muno guku mathaini ona cost hede ya banana na icungwa yaririkana 2005 ya besiro na migunda umuthi turaria nawe Raila Amolo Odinga the senior principal wa NASA ni araigire atigetie rithathi imwe of which ona ongerera miaka yake ni mane imwe we no umenye maria atigetie ora miaka yaku active life na uguo niguo gutire mundu utagakora thino turako no turakora tu ni aracokire hindi ingi araiga ati migunda no murendia mutige kwendia reke andu amacoke kwao ingekuria undu ucio ri ingekuria undu muhuthu Kenya is part of the global economy ingenda guthie kugura Githumo mugunda ni njitikiritio kugura ingenda guthie kugura Rift Valley njatire ni ta ni de victim tondu ni de mugunda na Manga ni de mugunda Roitoktok ni de mugunda Ngongu ni de mugunda na kuria uroreta Magadi riu de Rift Valley yothe ni de mugunda Narok hindi ria tukwaria miario te yo ri turageria gu create ki turageria gu create environment igatuma githurano giki gitweke replica ya 2007 hindi ria ndurire ciothe ciahura ndurire imwe riu turageria kuhuthira ici ya migunda to migunda ni aligned o mothe ni mona title deed ya ciano thika na ndutaga wira in the lands committee in parliament eketwe twe thimo emwe tucoke onyitirero hau mweshimiwa hello oh sorry nitwa mwiga muno ndutaga wira in the lands committee ni ngoragwo ndi member wa lands committee in parliament na hindi ria kurai na thirikari ya nusu mkate mundu uria anyitiriire migunda ni Orengo who is a close associate wa Raila na message iria ciothe muigua wa bururi uyu ira correctirwo ni thirikari ya Jubilee kuria Ramu na turahe andu title deed ciao igitwo turatathi yeti turatathi yeguga atiriri issue ya migunda issue ya kuga ndugetikira wahotwo issue ya kuga wina rithathi imwe issue ya kuga 10 million plus 1 vote ni ya go confuse Kenyans nigetha ahotwo to ni arona ni akahotwo akarega tucoke haria to kindu kiria kimwe ingioria niki kiragiria eterere results cia eketwe thimo nigetha tucoke tuke hau hello we mwega gatonyo bongo men yes sir ucio ni sabua sa mteki kuma oha mwena wa Naikuru sami wito mwena wa Petre ne kutoka mukira Kameme titi wega pio thank you leo kikira thini wa direct yes niki kira okay mahiũ thimũ-inĩ soke twarie hello yes nikuotogere mwantaira mwega muno thank you na mwire mweshimiwa kigwa kiriri uhatũthĩire kuga tũndũ kuma hĩndĩ ya ngengire kinya rĩu hĩndĩ ĩno arwaire rĩ yes no gwĩra tũwe ona aya angĩ othe mokĩte gũtirĩ ũndũ mekĩte okay na twĩna karĩ tũkũmũingĩra tũtirĩ kũmakekia makĩrĩkũ tondũ tũgũkorwo tũgĩthura andũ alright wĩna kĩũria kĩgiĩ ndereti wĩna kĩũria kĩgiĩ ndereti itũ no njĩre kuga atĩrĩrĩ andũ mahunjie thayũ okay na mamenyere mũno kĩrĩ gũtira makiuga atĩ gũtira magĩthumbũra IEBC rĩ okay mareke ĩbange nĩgetha ĩgĩe na time ya gũthondeka thank you so much okay thank you wai nĩ mwega okay in fact no nyende kiria no concept yege mheshimiwa Kameme concept ile arehe ri so mundu ucio ni agweta ri ni arehe concept yege concept ya twage guthumbura IEBC nigetha yeke atia ngenda kumucokeria ngatho ni wero yarutite gatundu ni njiguite akite mathukuru maingi muno kuu agathondeka barabara niki na menye gatundu kwanza ni ndaigua gathoni muno ngiona etagwo Kamau wa Ngage agithie gwika campaign cia ndutu gatundu kundu kuria tuna president
president aigana eri kogo wero rutete ni mwega na gwada congratulations ni odo osho ijoge juge atirere IEBC in fact IEBC jagarirwo no kuria giteterwa ni mundu near them most one of the biggest institution ehenderia kwario maundu ri na no IEBC onegetetero ti atiratetero muno niki ni tondu IEBC ingiaga credibility ithuo the 45 million Kenyans dona tweet nation yego tweet atirere dinathoma the article no ego tweet Jubilee says tutigoshoka gutetera IEBC Jubilee itetagira IEBC tarika department thina wa Jubilee party Jubilee yagirwo no koro ena besha nyingi muno cia communications officer ena commissioners ayo no magirwo no ko magitetera ke it's an you get independent electoral and boundaries commission no nduko ici yonekaga tari JBC Jubilee nitucokerere tutanoka hau na ina responsibility ya gutigira ne kwage githurano kiega direda twehere haria ha migunda na institutions ne cia protect because they are constitutional waiga muheshimiwa aroigire andu a muimaga kwao ciugo icio muimaga kwao na niguo tugucoka hau muimaga kwao ni renda tutarire tondu ni ku de haria direnda gwiciria witu demo Kenya na gutire hindi thika mundu angiuga ati mundu ni imite kwao tondu Kenya hihi mundu atogio ni imite kwao ta Muganda ndukuona ciugo icio already ona gutare kumakania context ira hana gati ciugo icio tayari ni ciugo igirehe bana oya kiuria kiega muno tondu why head turaragia na tukinywa kanyamu na ndiramera ni gukora Kameme TV umuthi maraje ya atiriri urahura rurire niki urathi kuhura rurire ugithie kuhura ndebe cia nasa Kameme TV niki ndiramuri atiriri rurire ni kuga ati oguo iga tondu riu aikorwo twi Kenyans na no tuthie Kenya nyimari niki tureita rurire turecokaniriria tugeseparate kuma gwi Kenya iri ingi ona nikero turapasivo na kuja take tari oki tondu twakiritie ga perception kau ati ithuĩ twi special ukira andu aria angi na Kenya ri guo ora tungithi in fact ni ndogera muno andu aria metaga pioneer Kikuyus ni mundu imaga kwao aga ni ora opportunity gutari central agathi kundu ta Kakamega agathi kundu ta Mombatha akambiriria kuhura iratu agikirina miaga 10 ena supermarket hau ito rutaga wira na hinya no ri waikara karoko na mundu ngireto kabula roka kuite mbeca na makoria kiu nikio gituma tu passive ta andu aguka no riri merio na yakuga kwa andu aya kwao moimaga kwao ri hau no ho ndiri omenye ndirathukania mundu wathire akigura mugunda niguo kana mundu wa mugunda wa kuguritwo ni guka wa wakiheo acio wiga pioneer Kikuyus gikigairwo na timaitie gukigairwo box man kuikaraga ngai ndurona miario no keri how media no nira kuo uria gutari ni tu season ya siasa ni era over amplify ona ni mwenyewe no jugia atiriri mundu utaiite mugunda mundu ena title deed yake na tuna sheria ri mundu tatunyanite bia through corruption ri agikorwa agitigira thirikari arenda ndikiatiria kujito mundu ta mweshimwe uthiite yake ngurira mugunda na arokune na title na lands committee title icio ni bad by the way ndie kana ni mano nyonire maratathia ni mambiririe gucurio andu gukirwo ni ngoda kwario ndu mwe ko yoro maratathia tondu no makoro anybody ni the victim mwenye the victim tondu nie ruri rwakora mbere ndakuire ngithie ngigura githaka na guku ngongu na nginya ngiaka mucie na tuokaga tukerwo ati nyumba icio cia ngorofa cirikomaga ng'ombe no ni ngwenda kuria kiuria kimwe hari my brother here na ni agwe tondu wa bata muno we ona gukorwo na sari wenda thiete na sa ni kutumena twiruriri athiete na sa akagiriria akabura matige gutuia nigetha ciana citu itige guthinika na ithu tutige guthinikwa bururi-ini witu kindu kiria kimwe ngienda gukura to ni gukinyira baba wa nasari ni uthio mwire ni autaga wira mwega muno wa opposition na ni ngumuhoera Ngai agena health njega na ikare matuko maingi no ikare opposition hau ni ngumuhoera Ngai acoke opposition ni akege tano na Ngai amwe acoke tano opposition nigetha riri akorwo we mwenyewe akegitira utonga wa bururi wira ucio ni arutaga wega
na tutimumenaga tondu ono tongo cio ni witu tu niki gitumaga ogwa kinya githurano niguo gukinyaga uhoro wa maratathi ni maitirwo parts ni maititwo Kajiado already maititwo Kajiado ona mugiririkana no tuge maraitirwo immediately thutha wa miario ino ndukuona ona ugeka mweke mundu witu ri ni no ngwire kamurarigano o riu ica ikuhe governor wake etagwo Orekidienye Honorable Orekidienye niwe governor wa Kajiado nierega gwaka thoko na gukitengera na kugaira ahuri biashara thoko waitirwo maratathi no gwituika iko meke atia mathie kiria mbere nie ndi muikari wa Ngongu koguo go ndirakwira ni undu ndiramenya nie ona miario no tumiohithe na miario enge eritwo ya rent ya nyumba yes andare nyumba ciake da nyumba ciake gutinia rent ni nyumba citu kiya kiu ni kiega muno tondu riri muheshimiwa ni agweta rithathi ya mwisho ya muheshimiwa na andu aingi matira understand rithathi ya mwisho niki bururi uyu wikitwo institutional reform igekwo legal reform kindu kiria gitekitwo ni economic ku attack the economic system exploitaga mundu uria munini ikamuhinyiriria agaikara riu kwanza riu muheshimiwa ona ugiaria mari andu ingira mathuranaga maheo bia tondu ni athini rithathi ya mwisho ya mheshimiwa Raila Odinga ni ya ku attack the economic system exploitaga na part of it ni migunda tareka julie ndukuona riu okay that ati ni thikari atatira kana kindi ora kuria kiria gigito ni kia bata mundu kuona kahindira woera andu matari na kindu thina wanyu rehetwo ni aya ni warehe aria matari wa mokaniriria na andu aria andu acio mena matukengie migunda ifati mheshimiwa Uhuru igiri atiriri ndiraheanire kiria title deed Mombasa Kwale amerire atiriri ndamuhete title deed ici na mutikengie migunda niguo Uhuru igiri hindi yaheanaga title deed na niguo Raila aroigire atiriri inyue mutikengie migunda nituka tuthondeke thirikari economy improve yo ni rithathi ya mwisho nitikirio nanie one rithathi ya mwisho ya baba ri wana sati baba ndio turi baba witu wana sari rithathi ya mwisho arenda kwira Kenya ndai na kahinda kangi gakorwa my president tondu githurano kiu kingi agakorwa arorete miaka na kuwa 77 80 agreements ndio na kedage kione arekaga muno agreements ciaona Kalonzo Musyoka itikamwitikiria ngono mako makirio nasa kindu kiria kingogora kuga uhoro uyu wa ithaka uriukagio o miaka ya githurano niki gitumi nigetha mundu ethere mileage ndiukite ati tondu kwi mukabi na thina na mugikuyu in fact mukabi ni mundu wendete mugikuyu muno onere maendeleo na ni matwaranaga wega ona matiroaga na ndiraigua haro ya mukabi ata incited on politics kindu kiria ngora kuga ni atiriri rithathi ino ya muthia ya mheshimiwa Raila yende mwita mheshimiwa Raila because niagirwo kuheshimiwa rithathi yake ya muthia ni gukorwo ndena chance ingi na ndari undu atangeka ndari undu atangiuga bora athurwo okay rekia na kuga na gutari toro ni no ndenda kumenya miario ndiramirigithe na miario ya rent hindi ya wera andu no mhaka na no ni waroiga atiriri rithathi ya mwisho ni economic liberation ni gutire nyumba ya mugikuyu na mujaru kana ya mubaruya andu othe Kenya marihaga rent na tutingiuga landlord Kenya othe no nyumba inginyihia atia citari cia thirikari kwena njira ti nyumba kwena njira in fact thaici ugithoma na twarikia hao thome horo wa Singapore mundu othe Singapore aikaraga thirikari nyumba ya thirikari gitonga na uria riu tondu gutiri atheni na the lowest low income niki tondu thirikari tuna National Housing Corporation tuna Ministry of Housing na nitwekaga uguo tene ona mheshimiwa ugitikira kuga idia twari na plan bururi uyu kinya ha Nairobi andu maikaraga nyumba cia thirikari both low income na high income in fact declaration ya staff akiria the top level management staff a thirikari tondu thirikari niyo iyo ya besha citu ri as tax igatufa igeka planning kyo business ya planning igaka nyumba andu mekwa afford kuligana uri uchumi okay could reduce cost ya clear for example taxation
kuingira into public private partnerships na thirikari mukaheo funds koguo rent yuke thi baba uria ekire 207 ni muyo uria ekire niko twara andu forcefully nyumba-ini cia Agikuyu nigo ni animosity ya kurehe nyumba cikarwo na hinya no guo raiga gwika mwire u Kenya ni a free state, a free economy, na ungiaka nyumba wagirwo ni gutwara nyumba yaku thoko egurwo ya Raila egurwo ya Uhuru egurwo na ire ingi na kuga ni uka reduce rent ni maheni to Kenya is a capitalistic state. Kiria giuga ni giki aige ni agwaka nyumba nyingi policy na tiguo igire ake nyumba nyingi cia thirikari National Housing Corporation uria tureka cia raithi na tiguo igire agegire wa slum upgrading na slum upgrading ni project ya uhu aduro ni ara matari Agikuyu ni getha nyumba cia manifesto roka next week. Okay, thank you for the Kameme TV.